Icera ria President Uhuru Kenyatta kaunti-ini ya Nakuru thengia ya kuhingura kambuni ya thimiti na kuruguria waki wa barabara rirari na migwi ya uteti iria irarongoreirio Mumbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri murumiriri wa munini wa President launching the BBI no rio takoretwo akihitha nganja ciake iguru ria riboti ya BBI na thiriti ya President na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Hagwetwo haha nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ na nĩ ngwendaga andũ a Bahati mũnjĩre kana nĩ inyuĩ mũtũmaga mũndũ haha okaga gũtinda akĩnuma na kũrĩa ũmũrie niĩ nĩkĩ ndamũkire niĩ nĩ inyuĩ mũmũtũmaga tondũ akiaragia anasema nyinyi ndio mmetuma na wakilisha watu ya Bahati ni nyinyi mnamtuma jameni. Mumbunge wa Bahati arari gatagati-ini ga atongoria aria maruimagaritie President Uhuru Kenyatta na mathiururuka mihango-ini iria iratwarite President Nakuru, aroiga ati aronire muthubari wa hunduka werekeire Bahati na wakinya muromo-ini wa gwake ararigicirio ni maabitha a borithi na thutha ucio Githuri itharikira riri ria uteti kirarirwo ni gavana wa Nakuru Kenyatta. Na turakenia niwe guka na turamenya kiria kiramurehete tondu rokete nundu wa project yo nemwe mwamanite thutha na gavana akintroduce topic ati kwi mundu rumanaga guku matinauga kiugo kimwe kia ciugo ciakwa cia kurumana na ndinaigua kiugo na kimwe na ndinaigua magweta Ngunjiri ndeigua makiuga kimundu riu ningi kimundu nikiuma kwirira ni ndatuika kimundu ndamenya wiro radutete nake. Ngunjiri aroiga ati uyu no mubango wa kumwagira kiene na kumunina kiuteti na arauringithania na ungi etikitie ati ni wa kumugera ngero no ruru ria President arari naguo mwena wa Bahati. Mumbunge Ngunjiri aroiga ati aya gukorwo na nja ya kiuria gia kuria mibango ino yothe irathugundirwo na aroiga ati guku ni guthiganwo ni mundu ehothire kumukinyia haria ari. Nguruwe ituikaga ya ciara yamba kuria kana ka mbere riu ni tuona amba kuria kana ka mbere ta kana ake ka mbere ni Ngunjiri na no okorwetwo mkimuteithia nginya ekano tukirwa na andu aria angi othe nie ni ndakoretwo nake tukirwa na nginya koigi tukirwa nginya na biwot ni undu wa ite cia kiria ni nikoretwo ndi nake throughout na guku gwakwa muciokite maita matatu koguo kana ka mbere ni kwa guthagumia riu oria mundu uyu wanyu niki kiramuria tondu riri arati ndakuga ati ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria no niĩ ndathurirwo ndongorie na njokanĩrĩrie andũ milioni 47 andũ a Kenya tũikare na thayũ na twendane na nĩgetha ona gĩgakinya handũ ha gũtiga wĩra ngatiga andũ manyitanĩte. Bahati nĩ mwanjĩra thiĩ na mbere ngĩaragia na andũ othe a bũrũri tũcokanĩrĩrie nĩ mwanjĩra thiĩ na mbere tũnyitithanie bũrũri ũguo nĩguo ngwĩka na ndikwenderio guoya nie inyo nĩ mukwenderio guoya kwa rauga guka guku ri na gukampu guku ri to wega muno riu agitiga wira President oke tu kampu nake in the level of MP tondu ni thoni ndaugite twarie ndatwitite no angikorenda kwaragia na media na Githuri na dictatorship ri ati undu ingiuga nie ndi mundu munyinyi ndire na hinya ucio wakorwa no amenye ndi na mutumia wakwa na maitu eho na miaka igana rimwe na ciana ciakwa no ahure mwiri no ahure maundu maria mangi mothe no ngoro ni ya Ngai atigire Ngai ngoro yake. Ngunjiri atikitie ati mathina make na President Uhuru Kenyatta mambiriirie o riria atwarire Agikuyu Rift Valley mwena wa Sugoi na makirira munini wa President ati ciiraniro cia gukamunyita mbaru thabari-ini yake yathingira wa iregi ya mwaka wa 2022 no cikahingio murugamo uria aroiga ati ndaguithagwithitie indi urahandwo ona makiria ni guitururirwo marakara ni President king'ang'a-ini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.